Kaunti-inĩ ya Meru ikaria gũkũ maratongoretio nĩ mũmbunge wa Imenti ya Rũgongo Rahim Daud kũraroririe atongoria ngwatanĩro ya NASA gũthingatithia thayũ na gũtia itua rĩa igoti. Hii kitu imepita, wacha tuungane pamoja. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga biacara ciothe irarũgamĩte kũrĩa mũnini wa gavana kaunti ĩno Peter Ndambĩrĩ araugire nĩ metereire na njĩra nene kũhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Ithuĩ andũ a Kirinyaga tukaingira in numbers, tugukombora marori, tukombore mbathi, ngari cia matatu na ona private vehicles tondu turenda tugakorwo Kasarani na wingi na njĩra nene. Kaunti-inĩ ya Kiambu ikaria gũkũ marĩhũrĩtwo nĩ gĩkeno na gũkũngũĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa mũmbunge wa Kiamba Paul Koinange atũgĩrĩire itua rĩa igoti ikaru nĩ gũtuithania cira ũcio na kĩhoto. Niĩ no nyende kũria andũ a Kenya mathiĩ na mbere kũgĩa na thayũ, no mũnene wa borithi no nyende oe njĩra ciothe kũrũgamia andũ arĩa mareka mĩtugo ĩtarĩ mĩega thĩinĩ wa Nairobi na matũũra marĩa mangĩ mothe, na tondũ rĩu andũ nĩ mekũheana excuses nyingĩ tondũ ũrĩa kũhanire, tũkwenda borithi manite andũ arĩa megũkorwo othe magĩka maũndũ moru. Mwena wa rwĩmbo rũrarĩo ta rũrũ kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon King'ara anyitanĩire na mũingĩ gũkũngũĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri na kũria atongoria ngwatanĩro ya NASA gũtia itua rĩa igoti. Muthia mwena wa Thika ikaria gũkũ matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wainaina wa Jango nĩ maratũgĩrire itua rĩa igoti na kũria Kenya maikaranie na ũrũmwe na thayũ. Ũciria nĩ tuonia thĩ yothe atĩ Kenya nĩ bũrũri wa kũhũthĩra thayũ, watho nĩ tũrahũthĩra gatiba na tuuga atĩrĩrĩ, president ahotire mweri 8 na igoti rĩkiuga ndekũhĩtithio na nĩma agĩikara na ithurano kĩngĩgĩkwo, ũguo thĩ yothe nĩ yonete. Wainaina nĩ araugire rĩu ihinda nĩ ikinyu bũrũri ũthiĩ na mbere na kũiga ũteti kando. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.